ona kaba uria urarurira mwana wake akuite na akamenya ne ari gukira uyu ugrifaga tondu ndari agia na ni endaga kugia yes to ne kaundu kangikara gakirikaga o kaingi na mundu no hote kweherera maundu mau na undu wa kwììtìkíra na no wega kuga ringi mundu agateka kindu twitaga relief akehe breaki agaikara thi yes ake accept uguo niguo Ngai wonire ari wega agacoka akauga it is my life yes uga ni muturire wako uga ni muturire wako uyu no guo niguo Ngai wonire wi mwega agacoka akauga I am not to blame yes tondu weri ni ati utagikite ta mundu niguo ona we ariria wire it is not my fault ugacoka kuga I am not to blame yes and it is my life na tweranire haha habataraga muthuri na mutumia kunyitana wega muno yes nigetha matorie DTA tondu gikoragwo inene na matiketikire kuingirirwo ni mundu getikire mundu no mamaingirire moige it is our marriage yes riu ri ni wega kwira muthikiriria witu ati failure kana uguo mundu kwiguaga ati ta aguire mwena-ini ucio no utume mundu agie na kindu gitagwo self worthlessness yes kwigua ta tagiriire kwaga thogora wake we mwene ona no utume mundu agie na bitterness yes kana marakara matari na githimi undu ucio no utume mundu agie na kindu gitagwo self hate kwimena kwinyarara kwiyagaho yes ona kindu twitaga dejection maundu macio mothe mundu no amehererie na undu wa kwììtìkia na ige nie ni Ngai wa nyumbire uguo na ndaiganira ni ndetikira Luka 23 muhari wa 29 hena horo wandikitwo hau ati kena muno we mutumia uyu utari waciara we nyondo ciaku itari ciongo tondu ciana ciaku ni igatuika nyingi thutha-ini kugururio 21 muhari wa 4 yes handikitwo he'll wipe away every tear from your eyes no riu urarira Ngai ni aroka kuheria maithori macio mothe niguo Samuel wa mbere 6 Samuel wa mbere 1 muhari wa 6 haria tukoragio ria Penina nyururagia Hana no ria muthia aconokire ri gatagati onawe acio makunyururagia no mariconoka Isaiah 54 and verse 1 icokeretie uhoro ucio yes